Rĩrĩ ũtemi wa mĩtĩ ũgirĩtio kũgerera kũninwo kwa ũcini wa makara, kaunti ya Narok nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa kũhanda mĩtĩ thukuru-ini cia muthingi, kũrĩa thukuru ĩrĩheagwo mĩtĩ 500 ya kũhanda kaunti-inĩ ĩno. Mũramati wa Ruhonge rwa mutitu James Mburu nĩaigĩte ũtemi na ũcini wa makara nĩ ũninĩtwo, na mũbango ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ mathukuru-inĩ harĩ gũtheremia mĩtitũ nĩ kĩguni kĩnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wakaji wa Narok tunawaambia tushikane pamoja na Kenya Forest Service na other agencies zenye zinahusika na uchungaji wa mazingira na misitu, tusaidiane so that to conserve our forest because of the great contribution towards our economy and livelihood. Oho munini wa County Commissioner Ronald Mûbango nĩaigĩte thirikari nene nĩ ĩharĩirie gũcokereria mĩtitũ kũhĩtũkĩra arutwo kũrĩa mariheagwo mĩtĩ ya kũhanda thukuru-ini na micii. Tukikuja kwa shule leo, tunataka kutumia hawa watoto wadogo kukuza ndani yao uraia wema, uzalendo. Nataka hao watoto wadogo wajue kwamba umuhimu wa miti kuanzia utotoni, na wakienda nyumbani waende waelimishe wazazi wao kwamba leo tumeambiwa na naibu commissioner wa county kwamba serikali imetangaza wazi kwamba kila boma wapande miti, na kila shamba kule nyumbani mahali hao watoto wanatoka 10% ya hiyo shamba lazima iwe imepandwa miti. Mûbango nĩ orĩtie arutani anene mateithĩrĩrie harĩ kuramata marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.